Rere mugomo wa arigitani goku fururine wigirete kiumia gia kana thirikari ya kaunti ya Kiambu ni athite arigitani oriothe magomete kaunti ni no marugamie mugomo wao na macoke wira orio kwaga uguo irugamie mishara ya aria mategutiya riathana riri. Thirikari itu iraheana notice ya kuga ati mundu wothe dagitari na aria marutaga mawira namo nao acio clinicians na andu a pharmacy othe macoke wira oro rimwe. Andu mambiriria gucoka mathibitari-ini wira-ini wao ni tondu maga gwika uguo ni ndangathite ta governor ati kuma haha tutikuriha mundu utararuta wira mucara. Kimani wa Matangi oho augite ni athite bodi ya wandikani kaunti-ini ino kwanirira mieke ya mawira ya arigitani aria mategucoka wira na oho kurugamia marihi kuri ciama itiganite cia arigitani. Kuma rucio majie gutangatha mawira ma dagitari ma clinicians aikorwo wi mucii ni ndagira wa dagitari wana advertisement they apply nigetha aya makikiraga gucoka wira ithu tuje gwikira andu thiini wa mawira. Wa Matangi arauga arigitani kaunti-ini ino matiri na gitumi o giothe gia kugoma kuona thirikari yake ni ihingitie mendekithia mothe mao ari hamwe na kwambatiria ngathi makiria ma arigitani 700. Mwaka mugima na nuthu kuma ndatonya wabici gutiri mucara uri wacererwo muthenya uri na umwe mieri yothe mwaka mugima na nuthu koguo hatiri gitumi gigutuma mundu atuike ati ni aguthii kugoma tondu mucara wake naguo nduri wacererwo. Wa Matangi arauga o undu uria matahingitie ni uria marigitari kaunti-ini ino mariheagwo ngombo cia ngari na manyumba. Maundu maria makoretwo makiaria manini tu uhoro wigii gukorwo ati ni maheagwo runi kana mogeji ni wira turaruta na tutanakinyia handu hari gukorwo muriku. Madagitari mothe ma Kiambu ni mahetwo insurance ni kaunti ya Kiambu madagitari 302 me insurance iria gavana enayo onao menayo. Kungi nakuo ikundi itari cia githirikari ni ciugite ni irathugunda kunyitanira na arigitani mugomo-ini wao niguo kuhinyiriria thirikari ihingie maundu maria arigitani marenda mahingirio. Tutingikorwo twina mundu MCA a class 1 dropout akiheo 400 MP on Lakinyite University akiheo over 1.2 million na dagitari mundu wina right ya kuriho mbia iria agikurihwo agatuika ati ariheo 40 nitukouga dagitari mukono viu na twi nao nitukurugama nao to ni haki yao marihwo ri ni igoti turarengwo igoti utuku na muthenya tutiramenya tukurengwo nginya igoti ria guthina bara magoti. Matongoretio ni David Dotieno ameba gikundi giki maugite ni gukoretwo na witangi mwingi wa mbeca thiini wa thirikari na uguo thirikari ndiagirirwo ni kwira arigitani gutiri na mbeca. Because you cannot tell us that you don't have money. You don't have money to pay doctors. Yet we are seeing money. We have not heard that the president has failed to leave state house because there is no fuel. We've never heard that no police officer has gone to guard the president because there is no fuel. So pahali wanataka pesa ya fuel ya president na ya governor hapo unataka pesa itoke ya madaktari. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu jitagwo Wanjiku.